Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaicũ gũnethi na cera na nuthu ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 22 mweri-inĩ wa Oktoba tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngũkorwo ngĩmũrĩka maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ithatũ nyambĩrĩirie na rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ici ithatũ. Ngathĩti ya The Standard ngathĩti-inĩ roiga out with freedoms ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũhoro wa watho ũyũ president arahanyũkire gwĩkĩra kĩara nĩ mawatho manana hĩndĩ ĩrĩa twacakaya gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Raila akua mathaa mana matathirĩte. President nĩateng'erete na akĩhiũka na ihenya mũno gũkorwo agĩkĩra kĩara mawatho manana, na mawatho maya manana kũratuĩka mamwe nĩ megũka gũkũhutia na gũkũgũtha na njĩra nene mũno nĩ ngũka na nĩ ngũgũtarĩria ũrĩa mawatho maya megũgĩcoka gũtuĩka nĩ megũgũtunyũkithia ihoto imwe ciaku, ihoto toire ũkeneire ta watho ũyũ ũretwo wa cybercrime kũratuĩka ũcio nĩ watho wĩna moimĩrĩra marikĩru mũno. Nĩ ngũka nĩgetha gũtarĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation. Kwĩna ngarari, kwĩna bara, kwĩna ngucanio kĩama-inĩ kĩa ODM na ngathĩti nĩ kwĩyo ĩroria what did Raila say, karĩa tio Raila oigĩte. Mĩario ya Raila ya mũthia ĩgiĩ mwerekero wa kĩama kĩa ODM gekĩrĩ kĩũndũ gĩtuĩkĩte kĩa ngucanio. Kũrĩa andũ maroiga ĩhĩ Raila atwĩrire tũthiĩ na mbere gũikara thirikari-inĩ, Raila oigire tũgũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru President William Ruto, arĩa angĩ nao makoiga aca Raila ndatwĩrire ũguo. Raila nĩetanĩte mũcemanio wa PG na nĩmanĩetanĩte mũcemanio wa PG. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio wa PG nĩacokire kwĩra arĩa me thĩinĩ wa ODM matige gwĩkĩra kĩama kĩa ODM maũndũ-inĩ matarĩ maiguithanĩrio maũndũ megiĩ 2027, ona agĩkinya handũ akĩũria no wamwĩrire atĩ ODM ndĩgakorwo na mũhũranĩri wa o president. Ndeto ĩyo nĩyo ĩrehete ngucanio na kĩama gĩkĩ gĩathiĩ ũguo kĩahota gũtuĩka kĩama gĩa gũtarũkanga kana gĩa gwatũkana. Why Ruto needs ODM to win 2027 elections, ngathĩti ĩno ya People Daily nĩ ĩratarĩria ũguo, na ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ President William Ruto mathabu make nĩatarĩte wega, nĩatarĩte nĩegũthiĩ na mbere na kũnyitwo mbaru nĩ Raila Odinga tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027. No Ruto nĩaracokire gũthingithio nĩ gĩkuũ kĩa Raila Odinga, na ũririkane Raila nĩwe warĩ mathabu-inĩ make, arĩ mathabu-inĩ ma president na njĩra nene mũno. Rĩu ithabu rĩrĩ atarĩte rĩgacoka gũtuĩka nĩ rĩkũritũha nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩkĩ kĩa Raila Odinga. Nĩkĩo kũratuĩka nĩ areka ithabu rĩerũ na President William Ruto agĩka ithabu rĩake rĩerũ rĩgiĩ 2027, maũndũ ma kĩama kĩa ODM magakorwo me hau. Ona hena ũhoteku mũnene atĩ president no gũgĩkorwo nĩ arabanga ona hihi ũrĩa angĩthamĩra kĩama-inĩ kĩa ODM, tondũ gaka nĩ kaũndũ arahutirĩirie. Aroigire kĩama kĩa ODM nĩ gĩgathondeka thirikari kana gĩkorwo gĩ thirikari-inĩ. Akiuga nĩ gĩgathondeka thirikari-inĩ, ndaroiga gĩgathondeka thirikari-inĩ nja. Nĩ kuga no ko agakorwo arĩ thĩinĩ, okorwo arabanga ũrĩa kuoya kĩama gĩkĩ kĩa ODM na acoke aingĩre kĩama gĩkĩ atuĩke mũhũranĩri wake wa president. Macio nĩmo maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Watho mwerũ ũrĩa President William Ruto ekĩrire kĩrore o thutha tu wa gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthiĩte na mbere na kũrehe ngucanio. Akenya nĩ mareharĩria na makoiga maya nĩ maũndũ matagĩrĩire, na Akenya angĩ makoiga nĩ ũhinga atĩ tũrakũngũyaga ũhoro wa Raila Odinga na maũndũ marĩa aneka ma kũgitĩra ihoto cia ũmũndũ. No rĩu maya nĩmo maũndũ marĩa maracoka kuoneka nĩ maratunyanwo nĩ watho ũyũ mwerũ. President ekĩrire kĩara mawatho manana mathaa mana tu kuma hĩndĩ ĩrĩa amenyire Raila Odinga nĩ ahurũka hĩndĩ ĩno wa Kenya makoragwo mena macakaya kĩũndũ-inĩ gĩkĩ, no kĩo gĩacokire gũtuĩka atĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka nĩ kĩũndũ gĩabangĩtwo wega. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wambĩrĩirie macakaya tondũ ndeto cia gĩkuũ kĩa Raila Odinga no hĩndĩ ĩrĩa ciambĩrĩirie kũmenyekana. Koguo hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wagagaĩte nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Raila Odinga, president gwĩcembirie ihenya agĩthiĩ gwĩkĩra kĩara mawatho maya manana. No hĩndĩ ĩno bũrũri waingĩra gĩcakayo-inĩ. Ngathĩti ĩno raiga president nĩ kũhiũka ahiũkire ta mũtego na ahiũkĩte nĩgetha acoke gwĩkĩra kĩara mawatho maya, na hĩndĩ ĩrĩa mawatho mekĩrwo kĩara nĩ kuga atĩ rĩu nĩ mawatho kinyi, mawatho mabatiĩ gũkorwo makĩambĩrĩria kũhũthĩka. Watho ũmwe wekĩrirwo kĩara kĩhinda-inĩ kĩu nĩ watho wa ũthaitĩri wa ũhũthĩri wa mĩtambo ya kambiuta, kana tuge ũthaitĩri mũũru wa mĩtambo ya kambiuta. Watho ũyũ ngathĩti nĩ ĩroiga nĩ ũgwati kũrĩ wĩyathi wa kwĩyaria na tuge ona hihi kũrĩ wĩyathi wa ũkinyanĩria. Nĩ mũgarũ mũnene atĩ watho ta ũyũ wahanyũkire gwĩkĩrwo kĩara o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ta Raila Odinga akoretwo erwo nĩ akua, tondũ ihoto ta ici nĩcio Raila atũire arũĩrĩire mĩaka yake yothe. Nĩma watho ũyũ ngathĩti ĩno ũroiga wĩna icibaũ cia kũgathĩka wĩgitio kũrĩ mogwati merũ marĩa makoretwo mekuo kana marĩa mokanĩte na ũhũthĩri wa nenda. Maũndũ ta megiĩ ũici wa nenda, maũndũ andũ makĩiya kũhũthĩra nenda, maũndũ megiĩ kĩrĩa gĩtagwo identity theft, maũndũ ma ũtheremia wa ndeto cia maheni, maũndũ megiĩ maũndũ ta ma pornography, maũndũ macio mothe makoretwo makĩhũthwo na nenda, na watho ũyũ wĩna icibaũ njega
cia gukigitira maundu ta macio makoma githie na mbere macio mothe gutire mundu ngikorwa akimokerera macio mothe ni maundu mega no maundu mega ona meho thiini wa watho uyu no uronekani ugwati kuri kihoto kia muingi gia kwiaria na maundu maria metagwo ma ukinyaniria ugwati uyu ukite tondu watho-ini uyu ni kuhuthiritwo ruthiomi rutangihota gutaukika thaa ici uguo no ruthiomi ruru kahinda-ini geguka no rutaurwo na njira o yothe kindu kiria gitagwo ambiguous kindu ambiguous ni kuga no gitaurwo na njira ino kana gitaurwo na njira ino engi haha ruthiomi uria rungitaurwo uria mundu angienda niho gwati uhithitwo na haha niho ihoto cia ukinyaniria ciukite gucemerwo na haha niho haricoka gutwika ati ihoto ici cia ukinyaniria ni ciathi uguo cieherera a Kenya aria me ugwati-ini ni yuthi aria mahuthagira nenda kwiaria uririkane yuthi ni makoretwo makihuthira nenda kuga maundu maria matarathi wega thirikari-ini koguo aya nio maroka gucemwo nigetha matunyukithio mitambo iria makoretwo makihuthira kwiaria na andikia nenda aria metagwo bloggers ona no makorwo me gwati-ini no to acio tu ona nyumba cia mohoro haha ikiri ugwati-ini watho uyu uroka kunina ihoto maita meri uroka kunina media freedom na no uroka kunina ihoto cia muingi cia kwiaria na maundu ma ukinyaniria kwaja watho uyu kuratwika ni urendo wa kugiria biu kumurika aria me thirikari-ini giki nikio kiundu kiria kinene aria me thirikari-ini no makorwo makihuthira watho uyu nigetha makorwo makigita na makorwo makienda matikana murikwo giki ni kiundu gia kwihithania no mende maundu maria makoragwo magika matakinyanire macoke gutwika matikamurikwo na hindi ya maundu maya mangi murikwo magacoka kuhanyuka kuhuthira watho uyu nigetha maheheje maundu maya makumamurika uyu ni watho megwikorwo makihuthira gukinyanga na kuhinyariria andu aria mangikorwo makiorota mahitia ma thirikari-ini na umenye thirikari ni koragwo na maundu maingi ta maundu ma gukumia maundu macio no makinya handu macoke gutwika matingiota kumurikika ona ta maundu ma wikinae ta maya ndagweta ma gukumia na maundu mangi no makorwo makihithwo ni watho uyu undu muhotithagia waganu ukorwo githie na mbere ni nduma tondu hindi ira mawaganu matwika ati matingiorota na matingimurikwo ni kuga ndume iyo ni ngikorwo ikihotithia mawaganu maya gutherema na watho uyu kiri urarehe ndume iyo ni ikuhotithia waganu gukorwo githerema na waganu uyu gukorwo githerema tondu gutire na mundu ngihota gukorwo akiorota waganu toyo unduma watho uyu roiga ni ati gucabithia ndumiriri iria ironeka kana ingioneka itari cia mate ni ihitia ringituma we wohwo no horo fine nene kana ona maundu macio meri makorwo magitwarana watho uyu kuringana na mwakiri ni urarehe kiria kiretwo digital defamation mundu agithie oige ati ni mumurikithitie na ndeto ya kumuthukiria ritwa we no ukorwo kihoho kia miaka 3 kana uhuro fine tanyihire ciringi milioni 5 kana maundu macio meri makorwo magitwarana tambonyite ha wega nema ndufati gukorwo gicambithia mundu ndufati gukorwo githukiria mundu ritwa ona tayari tutirabatara watho mweru tondu maundu maya maguthukiria mundu ritwa na mundu kumucambithia hatari na gitumi maundu maya ni makoretwo makiariririo watho wiho tayari wa kugiriria mundu guthukiria mundu rio na kumumenithia gutari na gitumi no watho uyu uhuthirite ruthiomi ruria ndagweta ni ruthiomi ambiguous ruthiomi rungitaurwo na njira itiganite haha hatigitwo handu ha kwihocia hatitigitwo roguo haha ni haria turoiga hatigitwo handu ha kwihocerio ni handu hekiritwo ciugo cina maana nyingi ati nigetha kungibatarania utauri uyu no ucoke gutwika ni ugutaukika nigetha watho uhuthike na njira iria mundu uria urenda kuutaura arenda ukorwo kihuthika naguo haha niho ihoto ciaku igocoka gutwika ni ciathirira ambiguity watho-ini ni kindu ugwati na ni ugwati munene muno tondu no ni irehaga kiria ngathiti no ireta subjective interpretation ni kuga hatigitwo hena kanya ati watho uyu no mundu no autaure uria angienda nigetha itumi ciake cia wigitio icoke gutwika ni ciahingio he mundu ungiuga tahi kumenereria wira wake kana kuga wira wake ndukinyanire he mundu ngihanyuka oige ati giki ni kiundu gia kumuthukiria ritwa muhiano hihi no korwo ni worota minister fulani na uge na woni waku kana hihi ona uge president uge ni agonderire wira-ini wake kana uge otungata fulani uria wi rungu wa afisa fulani wa thirikari ndukinyanire ni muhotomu mundu to no athie igoti-ini oige ati kuga wira wake ni muhotomu kuga ndaramenya wira wake oige ni ritwa ramuthukiria kiundu giki no gikorwo gigitindikika thiini wa watho uyu mweru oho andu aria kuratwikaga mahuhaga coro aria metagwo whistleblowers aria mahuhaga coro maundu-ini ta magukumio aya ni andu marendwo gukorwo magikirio biu na ni megwikorwo magikirio biu watho-ini uyu kindu kingi kingicoka gutwika ni gikurema ni uthuthuria wa kinyi uria wikagwo ni andiki a mohoro iria etagwo investigative journalism maundu maya mahota gukorwo makirema tondu hihi maundu maya ma uthuthuria toyu no wikore ugwati-ini wa kuohwo koguo nyumba cia mohoro kuhitukira watho uyu ona cio no iratindikwo na ni kuohwo irohwo tunwa nigetha ikire piu na iremwo ni kwaria uyu ni watho
tungitwo nigetha andu mekunjina ni watho tungitwo nigetha andu magie na guoya biu na kiundu giki gia gutwika ati waganu ndungimurikika giki ni kiundu thirikari gikorwo ikihuthira nigetha maundu maria makoretwo makimurikwo na gutokorwo makianikwo ni nyumba cia mohoro maundu maya mothe macoke gutwika ni marema. Wakiri witagwo Peter Wena ni araiga he mawatho meri kana ihoto maita meri ikoragwo ihana kai iraguthana. He kihoto kiria gitagwo right to privacy, giki ni kihoto gia kwaga kwanikwo we na maundu maku ni ubati gukorwo we na privacy yaku, na he kihoto kingi gitagwo gia kwiaria kana freedom ya expression. No he andu mabati gukorwo makimenya ndungiuga we na kihoto gia kwaga kwanikwo, ndungiuga we na right to privacy hindi iria maundu maria ureka ni maundu ma waganu, ndungiuga ati we na privacy hindi iria maundu maria maroneka ureka ni maundu maria metagwo mawiki nai. Kihoto giki ndoigagia privacy ti kihoto kiria gitagwo absolute, ti kihoto kingirwo ati gitire ithimi. Freedom ya expression nakio ni kihoto kigitiritwo negative, no nakio kihoto giki ni kiri mihaka, no mihaka ni kuga ndungithie kwanika maundu marikiru megie wigitio wa kibururi, maundu megie wigitio munene wa kibururi, ndungithie kumanika maundu magerera bururi ugwati ucoke uge ati wina kihoto gia kwiaria. No riu maundu ni marituhite tondu kihoto giki gia kwiaria no gikorwo ni kiunangitwo ni watho uyu mweru. Watho uyu ni ucokete kuratwika ugacoka gutwika ati no wohwo kana ukinyukirio ikinya ria watho angikorwo ni wonekire ati ni wahuthirire computer gutari na rutha na maundu mangite maria maretwo ma cyber harassment. Uririkane hindi iria kurathuthurio maundu ta maya magukumio no ukorwo ni wari na access ya mitambo ya computer ta hi ya githirikari, kungimenya kana wari na kaundu ta gaka we watho uyu no ucoke gukuhuthirira na ucoke wikore hatikaini. Harassment nayo no ndagweta ikinyite ha tareke nguhe ugwati umwe we kiugo-ini giki kiretwo harassment. Ishfairira tariria kiundu giki ndaiga kiretwo harassment iroiga ati kugeria kwariria mundu mitambo-ini no ya digital na mundu ndarenda umwaririe ati no athie igoti-ini oige ni harassment na hawa wata gukorwo kwiho miaka 5 kana uhurwo fine ya ciringi inyihire mirioni 10 kana maundu macio meri mothe matwarane. Ugwati urokira ha andikia mohoro hindi iria maigua ndeto ta hihi ndeto ya ungumania kana maundu mangita macio ni mageragia gukinyira mundu wi thirikari, ni mundu uria wagwetithanio na ndeto ino kana abitha uria rugamirire ruhonge ruru rutikinyanire, ni mageragia kumukinyira nigetha athathaure ndeto ici makoretwo makigwa. Na undu mwandikia mohoro makoragwo magika ni gutuma message cia mithemba mingi nigetha morie ciuria na makoiga hene uragano taruru twina ruo no we twende kuigwa woni waku no taririe maundu maya marero marathie na mbere thini wa department yaku. Mundu tocio no acoke guthinikania mwandiki toyo wa mohoro na mutware igoti-ini oige mundu uria aranjariria na ni arandumirira ndumiriri na ndirenda kwaririo niwe, koguo no athie igoti-ini oige giki ni kiundu ki harassment na ucoke wigue mwandiki toyo wa mohoro either rugano ruru ni rworagwo kana hihi ni agitwaro igoti-ini na hurwo ino ndoiga fine ya ciringi mirioni 10. Watho uyu onaguo toguo ni watho uturitwo hena itanya ria kugeria debate cia maundu maria makoragwo me mahiu ma giuteti. Gaka ni kaundu gatigitwo haha nigetha gaka no kahuthirwo kugeria debate ikuregithie na mbere maundu-ini maria magirwo ni maundu mahiu ma giuteti. Thirikari watho-ini uyu no ihete hinya wothe wa gutheria content ya online na kuhingithia nginya website. O ringi giki ni kiundu kuratwika gigitoka gutwika ni gikuhuthirwo watho-ini na kihuthirwo uru tondu hena ciugo oingi itigitworo uguo ingitaukika kuringana na uria mundu ekwenda. Ciugo iria ci haha ati thirikari ina hinya wa gutheria content yothe ya online ni ciugo itigitwo ati no itaurwo uria mundu ekwenda. Ni ukuririkana mweri-ini wa June mwaka muthiru thirikari ni yahingite internet na thirikari yahingite internet nigetha Gen Zs ati maikare dumaini. Hindi ino ni hindi Gen Zs mari na mirurugano na internet yahingitwo nigetha maremwo ni kubanga maundu maya ma mururugano. November mwaka wa 2023 thirikari oho ni yahingite app yetagwo Telegram, no riu thirikari kuratwika ina hinya kuhitukira kamiti iretwo National Computer Cybercrime Coordination Committee wa kuhinga nginya platforms ya social media igigikorwo ni ireka maundu matafati gukorwo magikwo. Maundu maya matafati kana kiugo giki ati maundu matafati gukorwo magikwo o ringi giki ni kiugo kingihuthirwo kuhatiriria andu tondu no wike kiundu na kiundu gitari kiuru no thirikari yuge ati kiundu kiu ureka gitibati gwikwo ni kuga ati mitambo yaku yothe haha yahota gukorwo ugwati-ini wake hwigwo. No menye maundu riu ni marikagwo gutari guthii igoti-ini. Tene maundu maya matingirekirwo gutari guthii igoti-ini. Riu watho wiho ni kuga maundu maya marikagwo ni thirikari o ria kwenda thirikari to nginya ikorwo guthii igoti-ini nigetha maundu maya macoke gutwika ni mekuhinga. Riu haha niho watho uyu ugucoka gutwika ni ukuhuthirwo gukiria mundu wothe wa murika thirikari. Clause 4 ya watho uyu nayo kuratwika ni hete thirikari rutha rwa gwitia ndeta yaku kuma kuri aria metagwo service providers. Muhiano ta kambuni iria ikoragwo cia utungata wa thimu. Kambuni ici no ikwanike riu wega maundu mothe
maundu makwegie gutari kigiria tene nigetha ndita yaku ineanwo no nginya kugira herirwo rutha rwa igoti riu gutire maundu ma guthii igoti-ini thirikari ni iritagia ndita yaku yothe na ndita yaku yothe kaneanwo na kaneanwo hau giki ni kiundu kingicoka gutuika ni gikuhuthirwo na njira njuru ni ukuririkana ni gukoretwo gukirwo ati kambuni cia thimu ni ikoretwo ikineana andu na maundu maya riu kuratuika ni megwikorwo no huthu muno makiria maya ni maundu mekuhuthika na kiria gitagwo political spying andu aria megukorwo makimurikwo muno na guthigano ni ateti taria mekoragwo me mwena wa mung'ethaniro na andikia mohoro onao haha mahota gukorwo mari ugwati-ini uyu ni undu ukoretwo wikuo andu ni makoretwo magithiganwo yes andu ni makoretwo makirumirirwo kwitukira hihi ndita ya thimu uguo no kindu giki gitire hithagwo tondu ni giki ni kiundu tayari gikiri watho-ini wakiri witagwo Ndegwa Njirũ Aroiga tucoketio mahinda-ini ta maria mari ma Moi haria mundu kwiaria giki ni kiundu kionagwo giri criminal no giatuirwo criminal tu tondu no wa kwiaria na kuga kiuria kingoro-ini yaku no ihinda-ini riu wakiri na Chief Justice wa tene witagwo David Maraga no igite ni guthii igoti-ini gukorwo ukirira mawatho maya meru no muno Maraga no okirire bunge akoiga bunge ria twinayo ni bunge yarigirwo biu ni bunge yatwikire otari muhuri wa thirikari ni ekaga uria ikwenda tondu thirikari ni ikoragwo ikimenya gutire bunge ya kumarora bunge ni yatwikire ya gwitikagia bunge yatwikire maundu maria mothe thirikari irenda bunge yukage mahitukitie mundu ngetayari wi igoti-ini gukirira watho uyu ni Ruben Kigame uria wanarugama kuhuranira giti kia President Kigame na kamiti ya ihoto cia o mundu ona ni mathiete igoti-ini na kuria mwena wa Milimani na mathiete kuga watho uyu ndukabe kurutithio wira watho uyu wabe urugamio tondu ati watho uyu wi mugaru wa gatiba Kigame cira-ini wake ni anoiga ati watho uyu na wahitukirio ni bunge nene no gicoka gwikirwo kiara ni president utabete kugerio bunge ya Senate toria article 110 ya gatiba yendekithitie tutiui kana igoti ni gukorwo kimathikiriria no uria kuri ni ati maundu maya mothe riu tayari president ni arikitie kumekira kiara ugo ni kuga maya ni mawatho kinyi magicoka gutuika no mahuthiro bururi-ini wa Kenya githie na mbere na mana MAGATHITI na The Standard Cakaya Raila Odinga ne tuga ne kigeri kinene muno na muno kuri kiama kia ODM no kuria kiria kina andu othe ne kana ODM ne kohota gwitiria ngucanio iria tayari ironekana ne ciambiriirie no uyu ungicoka gutuika ne kwiganira iratu-ini nene cia Raila Odinga Raila ni anane na uhoti wa mwanya wa gucokaniriria andu na gutuma andu maikare hamwe nake ona hira gutari kundu kunene aramatwaraga andu matirehagirira Raila ni arakoragwo manyitiriire wega na makamwathikira makamuthikiriria Raila ni arakoretwo akite kiama kina hinya gike kiama kia ODM na rakete kiama gike kuhitukira ugi munene wa gisiasa no thina ni umwe Raila ni tawe urari kiama kia ODM giki ni kiundu kiria riu kiramakia andu tondu agikora Raila ni tawe urahanaga kiama kia ODM Raila ndakiriho ni kundu kuria andu marona kiama giki kiahota gukorwo kina thina na gikorwo na nditi cia kawaida nikio kwina ciuria cia kana ODM ni guikorwo igithie na mbere na gwitiria kana ni kurugama itari na Raila Odinga no na arumiriri ya kiama kia ODM ni matuire moigite ati Raila ni kiama kia ODM muhiano mwaka wa 2012 hindi ria Musalia Mudavadi ya kiama kia ODM moigite ati ni arenda kurugama o president na tigiti wa kiama giki ni acokire gukirirwo ni andu aria mari thini wa kiama giki andu ta Jakoyo Midiwo na Otieno Kajwang ni makinyete handu magathekerera Mudavadi na magicoka kumunyororia na makimwira ODM ni Raila na Mudavadi eritwe wenda kurugama gutire tigiti wa ODM agiheo eritwe tigiti uria angiona no athondekire kiama-ini giake kahinda-ini giki niguo andu amwe macokire gukorwo makiumiriruka kiama-ini giki kia ODM andu ta William Ruto moimire ODM makiugaga ati guku ndungiheo kanya ga kuga undu kiugo kia Raila thini wa kama kia ODM kiugo giki kirahanaga watho oho andu angi ta Migomagara ni macokire kuma Joseph Nyaga akiuma muthia nginya Mudavadi ni acokire akiuma aya othe ni andu moimite kiama kia ODM ni kuona guku kwa ODM ndungikorwo ukirakaria kana ona gukararia Raila mwaka wa 2007 kwa muhiano gwathio nominations ya kama kia ODM Raila ni acokire kuheo tigiti na Raila ona akiheo tigiti gutire mundu acindanaga nake ni ta Raila acindanaga nake wika ODM Raila atariho ni gugikorwo iri na thigithigi nyingi muno andu aingi ni maroiga ODM yahota gutinekana ona andu angi ni maroiga tondu Raila ni urari ODM kiama giki no gikorwo ni gikinyite handu kingithira na githire biu kana giatukane gikorwo na njatu nyingi na kiama giki ni gigukorwo gite hinya wakio riu Raila Odinga atakiriho hinda-ini riu family cia andu atano aria moragirwo hindi iria kurari na macakaya ma Raila Odinga riu family ici ni irenda kihoto andu aya ni aria makuire muthenya wa kana kiumia githiru na aria angi magicoka gukua muthenya wa gatano hindi ino ni hindi iria makiri ma andu oimirite kiaro-ini gia Kasarani gukorwo magicakaya Raila na aria angi macokire kumira kiaro kia Nyayo Stadium hindi iria kwari na mitha ya kumagaria Raila Odinga no ni ukuririkana ni kwagiria njikaikanio kiaro-ini gia Kasarani na gwathuka muno kuria Kasarani borithi ni macokire kurathukia rithathi na magicoka kuratha andu atatu no ningi andu aya angi eri
acokire gukua muthenya wa gatano hindi ya igongona ria mathiko ma Raila Odinga kiaro-ini kia Nyayo Stadium kuratuika aya nao macokire gukua rindu wa stampede ne kuragiririo maragiririo thi hindi ria kwageire na muneko andu aya marathitwo aya datariria omwe arathitwo mutwe ucio ungi akaratho actually eri marathitwo mutwe na umwe agacoka gutuika arathitwo githuri ne kiriga kinene muno uria borithi marathukitie rithathi na makarothukia rithathi marorereirie andu mitwe kiaro kiari na uingi wa andu amwe ni maroiga borithi ni monanitie kiundu gitagiriire tondu ni mangiahuthirite njira ingi handu ha kurathukia marithathi na gucoka kuraga andu atatu kiaro-ini gia Kasarani macio mothe ni maundu maratario ni gatheti ro ni ndoiga families ni rega ni renda kioto gia ciana ciao ikorwo gikinyirwo ni nguka nigetha tumurike maria me gatheti-ini ya Daily Nation andu himanaga thina no riu ni twagicokereria ngithie gatheti-ini ya Daily Nation bara cia kiama kia ODM ni hindi ithiete na mbere na kuhiriria ici bara ni ciehite ni kuratuika kwina ngarari na ngarari iria cio ni cia kana kiama giki kia ODM ni giguthie na mbere guikara thirikari ni kana giki kiama kia ODM ni gigucoka kwiyahurania na thirikari nigetha kiama giki gitware na njira yakio kiri nyiki hau niho ngarari kiri bara ici kuratuika ti bara nini ni bara nene muno ati na no itume kiama giki kia ODM ni kiama gikarite miaka 20 no ritariri ni kuri andu marona giki ni kiundu kingioka kwahurania kiama giki kia miaka 20 na kiama giki no gikinye nginya handu kigicoka gutuika ni kiaharagana gia biu no riu ngucanio icio kuratuika cie handu haria Raila Odinga arendaga kiama giki gikorwo kiri na maundu maria maramurikwo ni miario ya Raila Odinga ati ri aritie ya muthia thina ni ati mukui ndaheanaga ng'ano koguo Raila Odinga ndangihota kwarahuka ndangiriuka ringi oige miario yake uria bati gukorwo gitaurwo koguo abithane ni kiama giki kia ODM marataura ndeto ici o mundu kuringana na mwena uria aragucia ni kuri aria maroiga Raila endaga tukorwo twi thirikari-ini arenge na makoiga ihira roigite no muhaka twiharirie na tubange kiama kia ODM ni undu wa kiama giki gukorwo gikirugamia muhuraniro wa president mwaka wa 2027 tareke gutaririe ndeto ici wega maundu maya magucanio magithie na mbere hena miahu na njato igiri mwana umwe kwina secretary general wake mageke Edwin Sifuna na mwena wake kwina deputy party leader wetagwo Godfrey Otsotsi kwina governor wa Siaya wetagwo James Orengo na kuratuika Cybercrime mwena uyu aya othe marenda kiama kia ODM gitware na njira yakio na kiama giki gigakorwo na muhuraniro wa president tugekinya mwaka-ini wa 2027 no ningi mwahu uyu gikwina Gladys Wanga no mundu wina giti kinene kiama-ini kia ODM muririkane niwe chairman kiama-ini giki hena Junet Mohamed ona kena giti kinene na mundu gita John Badi aya nao na mwaho wao maroiga matingiehera kuri president William Ruto ati Raila Odinga wedi wake wale kiama giki guthie na mbere kuthenya wira hamwe na president koguo ngarari igaikoro ciguru Sifuna agithii na mbere na gwitariria we aroiga wega ati ciugo cia muthia cia Raila Odinga ciari kiama kia ODM ati gigakorwo na muhuraniro wa president mwaka wa 2027 Sifuna aroiga ati ona tiga ni andu maretua Raila aritie miario na muingi-ini na aritie muthenya na ati aria mararia miario tofauti ni miario marageria gwikira kanwa ka Raila Odinga tondu ndangihota kweyaria ringi muthenya wa umuthi no ati andu aya marekira Raila miario kanwa-ini gake nigetha makorwo magitindika agenda yao ira aroiga ni agenda ya mwendo Raila aritie miario na Sifuna arario horo wayo hindi ya PG mucemanio wa bunge ya kama giake eno yari PG iria atongoretie ya muthia ya kama kia ODM kuri September 22 hindi yo Raila nageti ati andu ni matige gutinda magitindikiriria maundu matari metekanirio ni kama kia ODM na thirikari na akiuga gutire handu ODM yoigite na agreement na president William Ruto igie maundu ma 2027 president Raila ni kurikana ni mekiranire kia agreement ya point 10 kuri March 8 neyo niyo yacokire guthondeka thirikari no itago ya mugayano no Sifuna aroiga agreement yo neno ifati gukorwo ikirorwo ringi hindi yo ya mucemanio wa PG Raila ni oigite tigai gutinda mugikira kiama kia ODM maundu-ini gitari gietekanirie na thirikari ningi agicoka agikinya handu akiuga ona gutire mundu ugite ati kiama giki kia ODM gitigakorwo na muhuraniri wa president mwaka-ini wa 2027 na erire andu akia ODM mambiririe gwiciria ta ODM ti kwambiriria kwaria maundu matari maiguithanirio na akiuga hihi maundu mangikaiguithanirio no agoka me kiama-ini nigetha matue itua ucio ni undu umwe no ucio niguo Sifuna arugamite naguo no Wanga na mbuto yake nao matirenda kuigua guo Wanga aroiga ati Raila arendaga ODM ikorwo igithie na mbere na kunyita president William Ruto mbaru na makorwo magithie nginya mari hamwe mwaka-ini wa 2027 Wanga aroiga ati miario ya muthia Raila Odinga aririe mathiko-ini ma fiba cio na hindi ati Raila oigite ODM igwikara hamwe na president William Ruto na ati Raila oigite ODM
inarugama wega nginyagia 2027 na President Ruto riu wangani aroiga ati omoe ucio niguo wari wedi wa muthia wa Raila Odinga acio athikirwo kure kana chuonyo mweri 8 mweri-ini wa kanana. Sifuna aroiga ODM yaikara na Ruto guthira na Sifuna akoiga kiama giki kienda gitigathire gibati gukorwo gikiambiriria gwicorera njira yakio kirinyiki. Sifuna ni aracokera ciugo icio cia Raila akoiga no wa mwirire ODM ndigakorwo na muhuraniro wa president tugikinya mwaka-ini wa 2027. Junet na akiakonekana gucenjia aracenjia mbere. Junet oigaga miario ya Raila hindi no kwenda PG oigaga ucio niguo mwerekera wa kiama no ro riu ningira irahuruka. Junet aracenjia aroiga Raila arendaga kiama giki kia ODM githie na mbere na guikara hamwe na President William Ruto. No mero ya president mathiko-ini ma Raila ino niyo merio ria tumite kuonekane karia maroiga uhoro wa guikara hamwe na president kari wira wake mararuta ni kuri andu marona andu aria mararia uhoro wa kiama kia ODM guthie na mbere guikara thirikari-ini no kone tunua twao marahuthira kwaria merio iria ingikorwo ikiario ni President William Ruto hindi ya mathiko macio. We Ruto no igite ati ni akugitira kiama kia ODM ondirikane mutongoria wa kiama kia UDA no ni igite ni akugitira kiama kia ODM na ati ndegwitikiria andu amwe aria me thini wa ODM moe kiama giki kia ODM ati mathie gukiendia na kuhura siasa na kio siasa cia mung'ethaniro. Ona koiga ati ODM gakorwo thirikari-ini kana hihi agikorwo tiwe gakorwo thirikari-ini ODM ni gathondeka thirikari-ini. Ona president akoneka Cakaya Raila atokorwo agitongoria kiama giki kia ODM no ni kuna twika ati Orengo gaka ni kaundu ataranyita mbaru. Orengo ndakoretwo akiaria muno koguo atekwaria muno aroiga ODM imenyerere muno ndigatwarwo githingiro-ini kia muthiro. Aroiga kiama giki kimenyerere gitigakorwo ni gigutwarwo njira-ini haria ciama ingi itwaritwo na igacoka gutwika ni cianino. Wakiri wetagwo David Ochami aroiga President William Ruto afangite kuoya ODM na ati William Ruto afangite kuoya ODM na njira ya gwikira andu aria marinaga gitiro giake mario thini wa ODM ati egwikira andu hindi ciothe akuga yes. Uririkane William Ruto ni aroi Raila ndangigwo handu hakugaga yes o hindi iria enda koguo ni aroi kaundu kau ni kaundu karito muno na Raila Odinga. Raila ti mundu wa gutinda tindiko na kwira uria kuga. Oho President William Ruto ni oi mundu ta Sifuna no gwikorwo ari na murugamo wake ona Sifuna no akorwo ari kiongo kiomo undu atangihota gutwika ni gutinda tindiko. Koguo President William Ruto Raila oge thini wa kiama kia ODM gikire kio kiundu kiria aragitira ndarenda mundu ungi ugikona musimamo tawarira thini wa kiama kia ODM. Koguo haha andu ta Sifuna na Bobi Wine andu aya mahota gukorwo me thina-ini tondu mahota ona gukorwo magikio nja wa kiama giki tondu president angikorwo akimenda. Wakio aroiga President William Ruto ekwoya ODM na njira ya gwikira andu ake aria hindi ciothe mariugaga yes. Ona wakio aroiga President William Ruto nionekaga ena mwangango utari wa kawaida hindi ya mathiko ma Raila hindi iria Sifuna na Orengo maragia. President ni ari na wasiwasi tondu ndamenyaga andu aya makuga atia na aya ni kuonania ni andu president aretigira muno me kiama kia ODM. Wakiri uyu aroiga ati weterere na ni ukuona andu ta Sifuna na Orengo makireherwo macira mahota kureherwo macira na mahota gukorwo makihurwo nginya bara cia giuteti tayari broga agithirikari ni maranire na makoiga Sifuna ni abati gukorwo agikio nja neherio gutwika secretary general wa kiama giki. Iyo ni bara hari ekwambiriria mundu ta Sifuna ni gutindikwo muno aroretio nja nigetha kiama giki gicoke either kunengerwo andu aria mari ukiugaga oh yes hinda yothe na maundu ta macio hinda-ini riu. Riu uhoro utari muhuthu wa kubanga mathiko ma Raila Odinga ni urahithirio ni ngathiti ya Daily Nation. Ngathiti na gatariria giki kiari kiundu kirito muno. Kamiti ya members 15 iria yabanga mathiko maya ni kumbukite ati yaikaraga thi nginya utuku mukiruku makiria ma utuku na kuu mathaa thita na kuu niguo maikaraga thi makibanga. Na chairman ya kamiti ino ririkane mari eri hari na deputy president Kithure Kindiki na Bùrùri Ùgì mũrũ wa nyina na Raila. Raila ni oigite athikwo mathaa 72 matanakiruka. No nginya angiathikirwo kuringana na uguo akiendaga. No nginya ningi Raila angiathikirwo kuringana na uria family yake ikwenda. Koguo family ni yari na itemi inene muno. No ririkane no nginya Raila athikwo na gitio athikagwo na gitio giothe gia thirikari. Koguo no nginya angiathikirwo ningi kuringana na uria thirikari ikwenda. Koguo wari undu muritu wa kuiganania ndeto ino yothe family ihaha wendi wa Raila wi haha thirikari ihaha. No ririkane na warumiriria Raila Odinga ni mali no uria mendaga kumuthika. Koguo kaundu gaka ka balancing ekatukinyia hau maundu macio mothe marataririo ni ngathiti rucindo rwa mothe. Rothaka muno ruria ruinitwo ni magie na rwimbo ndukareke njeterera muno gweterera o turia tutuire tugite gaka ni kaundu gakorwo ge karitu muno. Wewe tereire we ukoretwo ukihoya wewe hingite we utuire maru-ini uturitie maru nginya magaconoka. Ni urarigwo kai Ngai atakoretwo akiigwa ihoya riaku. Ngai arokuhe grace ya kumweterera tondu ni oigaga we no aroka neguka ihinda-ini riake umenye okaga ihinda riria riagiriire no gugithii na mbere na kumutanya thii na mbere na kumweterera. Yes. Na nikio mwini wa rwimbo rũrĩa ũrauga woi Ngai ndukareke njeterere muno.
Tondå nakuo gweterera ti kå hå thå no okohe gweterera kå ru nä gweterera gwathimå ra no utakienda nginya kwarĩrio ko tegete we wĩgue ta kĩndũ kĩrambata iniũrũ anyitũkia biũ korwo gweterera Ngai nĩ ta kũu na rĩngĩ ĩgakorwo gagĩũka gagacoka nĩgo gagacoka mũndũ aiguaga ũru mũno arabu gwathimũra gũtitambũrĩte wĩũ ona mũirĩtu mũthaka agĩathimagara gwathimũra ũguo ona akanyitĩte ũguo harĩa egũkaringĩra ũkona hana thegere na ũrĩa gambaga rĩu tũgambaga ũndũ ũmwe ithuothe gwathimũra gũtirĩ atĩ mwathimũra ũcio nĩ ndamia no hau aca ndũrĩ signature ndaiguire ata makiuga ũngĩathimũra ũhingũrĩtie maitho no marũge nja nĩguo actually wagĩrĩirwo kũhinga biũ tondũ kwĩragwo ũngĩathimũra ũhingũrĩte tiga kũrũga nja ona mwĩrĩ nĩ ũhũraga screenshot ũkaigua rĩu no screenshot kĩgambaga rĩu ũkagambia na kũu kũngĩ nĩ ũkũgambia Ngai agĩtũteithie Ngai nĩ atũteithie tondũ akweterera gũkĩhana gwathimũra kwanja gũtirĩ kĩndũ kĩruta gwathimũra ũkĩendeca rĩu nĩ no mũhaka wĩigananie ũmenye nĩ harĩ hau no ũtĩre thabarĩ ũgũthiaga nĩ ũgũtĩra reke andũ reke njoke mũciĩ ndathimũra karigwo kaĩ wathimũra wagĩtĩra watĩra interview ndĩngĩthiĩka kenyambe njoke ndathimũra kũingĩ ndathimũra okay karibu niĩ ngetwo Gatonye wa Mbũgua man niĩ ngetwo Coconut no akĩrĩ jambo ũrĩa mũnengere mwenjerere ũrĩa karau Ngajamba mwenjerere wa karau internet ndathimũra ciugo aya mũtu arĩa premium nĩ mũtu mwega nĩ mũtu wĩna mũcamo mwerũ wa ngima ũririkane mũcamo wa irio nĩ kĩndũ gĩa bata mũno